Thengiũ mũno ũgĩthiĩ na mbere na kwĩrorera Inooro TV. Nĩ twaingĩra ithaa-inĩ rĩa mũico rĩa tabarĩra ĩno ya Inooro rũcinĩ, wona twarĩkia na Chege wa Ngũgĩ etagwo Kahũni. Njoroge wa Gĩthĩnji nake nĩ egũka, mũgambo wa andũ ethĩ. Thutha ũcio nĩgetha Ndĩritũ Waihũra nake oke tabarĩra yake mũrĩ. Itatuĩka nĩ egũkorwo akinyĩte gũkũ thaa ithatũ tondũ jamu-inĩ, jamu nene mũno mbere na thutha, mĩena na mĩena. Ndĩritũ ndarahota kũhuhia wega harĩa arĩ nĩ ũndũ wa jamu kũrĩa Kiambu Road, ũguo korwo no magĩkwamũrĩrwo jamu ĩyo nĩgetha Ndĩritũ akinya wĩra-inĩ ndakegwatie jamu. No nawe Ndĩritũ ũngiumire tene, ũngiumire tũkiuma 10 no agĩkwamĩte jamu-inĩ. Anyway, thengiũ mũno mũtahi wa ngathĩti, nĩ ndakena mũtahi wa ngathĩti Former Drum Magazine. Mũtahi we nĩwe wĩinagĩrwo rwĩmbo nĩ Jimmy wa Uni, macokio ma Queen Jane ma rwĩmbo rwĩtagwo Ndagũtũmĩra. Ona nĩ nguoya namba yaku mũtahi wa Drum Magazine. Nĩ ndakena ũranjĩra good program, keep it up. Ndĩrerwo atĩrĩrĩ haha mũndũ gwĩtwo Chege wa Ngũgĩ atĩ Kamau, ũrĩmi wa kĩndũ kĩmwe no ũgune Nyandarũa korwo no manyitane marĩ ikundi nĩgetha mũgũri akagĩa na ihinda rĩa kũgũra kĩu kĩrarĩmwo okorwo nĩ ta waru irĩ hamwe na kwa wũingĩ. Ũyũ nĩ Mwangi kuma Ndaragwa, ũroiga ũguo korwo mwanyitana. No rĩu kũrĩa nyonaga mũndũ ta kila mtu kivyake, tũcokanĩre kwagĩa thĩna. Kamau, wa mbere ndaigua gweta mbeũ njĩthĩ na no njokerie thirikari ya Nyandarũa ngatho he mũthuri ĩraheire mbeũ njĩthĩ chief officer ũretwo Kĩgo, kanda nini ĩraheo wĩra ũcio na no tuge hau nĩ ĩrekire wega. Njoke njuge ũtoguo mũndũ wa Ndaragwa ndĩmũcokerie ngatho mũno nĩ ũguo, na nĩkĩo twĩho Nyandarũa Potato Forum, Farmers Forum, nĩgetha tũgerie gũcokereria andũ aitũ. Na mweri ũrathirire nĩ mararegistrwo, arũmi aingĩ a Nyandarũa othe nĩ mararegistrwo nĩgetha kũmenyeke mũrĩmi ũrĩmaga mboga, ũrĩmaga mbembe, ũrĩmaga iria, o mũrĩmi nĩgetha kwamenyekana mũndũ namba ya arĩmi a waru mamenyekane nĩ igana na mbembe, nĩgetha maingĩre thĩinĩ wa cooperatives icio na nĩgetha mahote kwendia indo ciao. No matingĩhota kwendia me hamwe angĩkorwo matirĩ na storage, tondũ nĩ mũkagũra irio cianyu ciothe igathiĩ handũ center ĩmwe, cikagũrwo ci hamwe igathiĩ kũrĩa igũthiĩ, kana ikagũrwo ori kugurwo ci hamwe. Koguo gutiri nginya kurigia nikio ndira insist tugie na bill thĩinĩ wa parliament, tugie na board, potato board, turia tukoragwo na coffee board of Kenya, tondu andu akaho mahota kwendia irio cio ci hamwe tondu mena muguri wi handu wa kumagurira. No ithu tutire muguri wikarite handu ungitugurira, ithu no uria woka akagura, aigua ni gututunyaga tutunya, aigua gutugurira na thogora uria egutugurira gakagura. Riu murimi we mwenyewe uyu urarima uyu Shiro wa Miharati, murimi uyu woire icembe athi mugunda, tiga ucoka guteta ari ati ndaragurirwo wega ngariera ari, we mwenyewe ta mwaririe murimi ningi mwira thio na mbere na kurima. To taru ni ndirona undu ungiingika, ni ndakorire gwitu gukirimwo, kugo koni ni kurima ni magaguthio na mbere na kurima. Ngai atangĩteithia kũgĩa ũndũ ũngĩ thiĩ wĩra-inĩ ingĩ kana nyandĩko kana ũndũ ũrĩa ũngĩ. Kĩndũ kĩrĩa ingĩra mũrĩmi itemi rĩake nĩ rĩmwe, hĩndĩ ĩrĩa gũtua gũcagũrana kana hĩndĩ ĩrĩa gũtua kũrĩma, arĩme kĩndũ aramenya nĩ akona thoko. Tondũ ikorwo warĩma kĩmera rita rĩa mbere na gĩa kerĩ kĩage mũgũri, ũcoke ũrĩme rĩa gatatũ. Ni kĩndũ ingĩra mũrĩmi wa Nyandarũa nĩ twanjie gũcenjia. Tarĩu nĩ kwarĩmagwo pyrethrum thĩinĩ wa Nyandarũa. Ni no njire rĩu ũguo kwĩna rĩciria county government irehete ũhoro wa arĩmi macokerere Pareto, tondũ thĩinĩ wa Pareto kama warĩ o ũmwe tu, atĩ no mũndũ mwagũraga mahũa thĩinĩ wa Kenya, Pyrethrum Board of Kenya. Koguo hĩndĩ ĩrĩa yatuire kũgwa hĩndĩ ya wathani wa hau gabere, yagũire yothe ĩkĩgwa na mbeca cia mũrĩmi ciothe ikĩũrĩra. No rĩu kwĩna kambuni nyingĩ iragũra, o toguo county government ya Nyandarũa ĩkoretwo ĩkĩ-insist andu ni magerie mahua. Itajira atiriri Chege, hindi kwari mahua ari andu ni mari mbeca ni ciakoragwo gutiri kindu kiari mbia thiini wa Kenya ta Pareto, na niyo atumite muthungu aregere kundu ta Nyandarũa, kundu ta Naikuru, kundu ta kundu gwitagwo Mount Narok. No thiurore kuria muthungu adomire Highlands, White Highlands ciothe icio akoretwo muri muthungu ndari ma kindu kingi, na ni aheaga nginya ati muthuri mbia
aikia atumia atatũ nigetha mwandĩke matue mahũa aya na nginya ciana mũndũ arĩhagwo atĩ kũringana na ũrĩa na ciana nyingĩ koguo mahũa nĩmo marĩ mbeca mũno na iria icio nĩcio indo iria ciarĩ mbeca mũno. Ũguo Pyrethrum Board nĩ ta kũgũthwo ya gũthirwo nĩgetha hihi andũ amwe matigekĩre mbeca mũhuko kana Pyrethrum Board nĩ andũ maire mũno hĩndĩ kwagĩire wĩci bũrũri wa Kenya yaiywo arĩmi makĩiywo mbia ciao mũno gũkĩgĩa andwara kwagĩa andwara nĩguo Pyrethrum Board yagũire na korwo aririkana 2016 2015 president mũndũ minister warĩ kuo wa agriculture etagwo Munya nĩ athondekire task force ya kũrora mathĩna ma Pyrethrum na athondeka task force iyo yarora mathĩna macio mothe maimĩrĩra mayo no mũthĩ matirĩ matuĩka released kama gũthiĩ ũrore task force iyo yatongoragia nĩ mũndũ wetagwo Ramano athi gũcagũra board ya Pyrethrum acio marĩ task force inĩ no maneirwo koguo matiane report yao nĩ maneana ndiaheanirwo maimĩrĩra mao no nĩo matuirwo board ya Pyrethrum andũ matarĩmaga Pyrethrum makĩneo marũgamĩrĩre tũrĩa ũĩ andũ metagwo afa na andũ angĩ metagwo Potato Council aingĩ ao rĩngĩ ti arĩmi akuma kũndũ na ikĩo tũra insist tũkauga okorwo mũndũ nĩ egwĩkĩrwo thĩinĩ wa board ĩrarora ũrĩmi wa waru kana mbembe kana akorwo mũrĩmi tondũ nĩ mathĩna hau nĩho thĩna wa Pyrethrum ya gwĩrĩire no thaa ici twĩna kambuni ingĩ nyingĩ na Pyrethrum thaa ici ngwĩciria ima kilo 300 ngĩthiĩ Kentron na kũndũ to flyover na nĩ ndĩronire county government ministry ya agriculture kĩregister andũ mena form niĩ no njũrie matũheange mbegũ na ihenya korwo kwahotekeka nĩgetha tũcenjie ũrĩmi wa kaĩ Pyrethrum ĩhũthĩkaga na kĩ Pyrethrum ĩhũthĩkaga na gũthondeka ndawa pyrethrin mostly dawa organic dawa itarĩ na mathara na mostly mabũrũri ta Europe America nĩ mwehũthagĩra no woka Kenya waru iria ũrarĩa dawa ĩrĩa ĩno ĩngĩrorwo ũguo no make no rĩ mabũrũri macio mothe makumĩtie kũhũthĩra dawa itarĩ na mathara koguo yatuĩka yatwarwo kũrĩa ĩgũprocesserwo no kuoyoyagwo pyrethrin iyo ĩgatwarwo mabũrũri ma nanja haya ate wajira kilo ĩrakinya kilo nĩ 250 to 300 250 to 300 na mahũa matuagwo o juma na kwĩna njĩra rĩu cia kawaida modern cia kũmithia ũguo Nyandarua andũ no mone mbia na gũkĩra avocado ona to twĩragwo gwitũ tũtikũraga matunda Pyrethrum andũ mangĩtĩkĩra thaa ici kũrĩma no mone mbia na matuĩke millionaire tondũ ngwĩciria baba na cũcũ witũ tũgĩciarwo ithuĩ twĩ twana tũnini ona ithuĩ twatuĩte na mĩgũnda yao maugaga maheirwo ya rũni na marĩhire rũni mĩgũnda yothe yarĩhirwo rũni na Pyrethrum nĩ ndĩmatuĩte onani no kĩrĩa mekaga nĩ marĩithagia mũndũ mũtwe ona warĩithio mũtwe no kona mbia na no Saturday ũkũrĩo mũtwe Sunday nĩ ũhurũkĩte ũthiĩ kanitha gwikinya thaa 8 ukorwo wĩ sawa haya Kamau huyo mkulima anaongea ukweli mtupu brokers ndio wametumaliza pia wabunge wetu huwa hawaongei kabisa walinyamaza andũ arĩa mabatie gũkorwo makĩmũtetera nĩ makirire Nyandarua broker cingĩkwo atĩa ciehere tondũ indo ici ciothe mũrĩmaga kũu gũtirĩ kĩndũ gĩtarĩ broker na morũraga kũu mona gwa cege waru nĩ ciaruta mahũa kajia gũciĩkĩra ithabu na nĩ waru ciene ona gwa Kamau mboga nĩ yanjia kwĩyũmba kajia kũmĩkĩra mathabu broker ũyũ angĩeherio atĩa kana cartels tondũ ona ũrĩmi nĩ ũrĩ cartels Kamau gũtirĩ wĩra ona mũngĩruta kana biacara yothe ũngĩhũra thĩinĩ wa thĩ ũtarĩ na mũndũ wĩtagwo middleman thaa icio ũngĩkorwo nĩ ũrenda kũgũra ngari ũkũgeria gwetha na ũkũgera he broker ũkorwo nĩ mũgũnda ũrendia no ũrĩ ona broker to broker nĩ mũndũ ũrĩa ũnyitithanagia mũgũri na mwendia tondũ ũrĩa ena mbia no ũyũ arenda waru na ndarĩ na waru ũyũ ena waru nĩ ena mũgũri ena mwene ũrĩa wĩna waru agoka akamũnyitithania inyuĩ akona kĩrĩa ekũrĩa koguo broker gũtirĩ handũ angĩkorwo ona ndũngĩmweheria na nginya ũthamaki-inĩ wa igũrũ broker no mũhaka nĩ ũgakora tondũ na igua kawe we broker nĩ kuga ndaiga broker gũtirĩ handũ akaga kana mũndũ hũthĩre kiugo kĩega mũndũ wa kũnyitithania na mũndũ mwendia na mũgũri gũtirĩ hĩndĩ ũkaga
gutiri handu kaga mundu wa kunyithania na mundu nego koguo tumamenyere bata nao marute wira wao professionally ti kuhihinya mwendia kana mahihinye muguri. Aya, Solomon Kuria no akuria kibeberi ni akugethia rucine. Solomon Kuria rajira Kahaoni is very knowledgeable when it comes to matters potato na ni mtetezi wa wakulima pia, tondu ni ugire ati kuri hindi waru cia turihagira cukuru umuthi uyu ai geithia Chege Kahaoni no mwira ni wira mwega raruta. Elizabeth Kihoi kuma engineer Kinagop ni akugeithia ndageithika. Derito urerwa woe nduthi woe gatuthi hau Derito haraka gatuthi ni gekumanuva koguo uguo no hote gukinya wira-ini. Kamau geithia mugeni ucio Chege wa Ngugi muno uguo akwira niguo fataraitha twaheirwo ya mbembe waru ikaraiha na itigwikira kana gutunguha. Nyandarua vote cia Nyandarua ni cikwendwo cigia value cionerwo value yacio. Uyu ni Zack Mainari Naivasha ati waru mwekiria fertilizer ya mbembe waru yarihaga ta mubebe tondu no ni meri meri ya waru ndire fertilizer wekira ti ya guthondeka waru ni ya kunenehia mumera meri ugathi wambatite ta mubebe ugathi ugakora waru nyingi ona itiekirire kamutangirima na thumu na mukire na ng'ombe ni wega muno kama thumu niguo kaingi andu ingi marimaga mboga naguo thumu tha ici twi nawe haha ti andu othe mangi afford kurima na thumu to ti mundu othe wina ng'ombe migunda kuria Nyandarua angi ni akombori mundu ti mugunda wake ararima koguo ni mukombori ikaraga handu mburoti akomborete ka mugunda gake gakuota kana kanuthu na kwiringia akomborete mwaka ringi okaita thumu wa ciringi 30 andi akimera mwaka ugithira mwene mugunda uria akamwira ihindire mugunda wakwa ndira gukomborithia ringi ndenda gwika atia kuhuthira oko ni thumu ugiragwo Kajiado ti andu othe mena ngari wathi Kajiado kugura thumu ugiuka handu hetagwo Emali gutuikaga ati andu Nyandarua membia muno na ndeto ici Kamau ni serious ugakora andu acio amarori he andu mametagia 5,000 hau center ugakora thumu riu ningi ni wagia goro tondu ngari ikiuma Emali hare Emali kingira kundu gwitagwo Makueni magetio mbeca andu acio amarori fact ni makoretwo mai complain muno koguo thumu no turime naguo no he kindu thumu winakio fertilizer inakio thumu eta fertilizer ina DAP ina diamond ammonium phosphorus thumu ringi ina kindu ta urea gutire kindu kingi kiho. Okay, ni kurikia turarikia. Samuel Munio anjira ngugeithie na ngura ni waria ma tondu na kiarereirwo Nyandarua na uguo waria oma. Mundu gwitwo Kanyinge kuma 100 arauga guku 100 ti maure Kipia North mahua mo kilo ni ciringi 310. Uguo Pairethiram ni rahe andu mbeca. Gwenda uge uhoro itanaigua horo ndona mundu witagwo Kimamira kuma Njabini na ndona Sam Jo ni ndona andu aingi muno ndona Patience Manga na ndona Kimamira ari uhoro wa Midlands kama Midlands haria yakitwo tha ici next niho industrial park ya Nyandarua irako tha ici ungithi he grade hau na turoria nake betikire guthi hau morie wira to guikara kambi kiganda kiu gikorwo gi kiganda kinene muno thini wa Nyandarua kiaco kianyita Midland macira mathira maria matura Nyandarua ndikwenda gutinda ngiaria andu aitu a Nyandarua muno ni meguteithika njoke njuge ngirikia Kamau ni ndikugwagwana na gukwira wega tureka micamania tohota Kenya ngima ya waru tondu arimia waru no 1.2 thini wa Kenya na ni thui shareholders ya thirikari iria ino ikwe ya Kenya Kwanza na tungia kurumbuyo ithui ni tugutigirira ati twathiru twika micamania matura mothe na tukore nginya deputy president tondu ni iguaga ni no ndi muhoya thikiriria kiriro kia andu waru kiria mena kio njokerie thirikari ya kaunti ya Nyandarua ngatho tondu hare hetagwo Olojororok mena handu marakuria waru tutiumba waru hau mena ndona matangathite makauga ati mundu gikoni arenda kugura waru athie ke order tondu ni hindi kimera kio kiraima hau ni megututeithiriria muno no ndiraiga county government itige kuithio murigo wika national government ori ratama wakahwa na ori ungi na kuria kungi na ituteithirie thengio muno thengio Chege wa Kahoni gwiciria tukinyie hau na andu ni makena na ndero haha ni Pastor Martha anjira atiriri
kindu kimwe kingimuteithia inyuĩ andũ a Nyandarua nĩ mumĩre ona inyuĩ mũrũrũngane ta arĩa angĩ. Ũguo nĩguo Gwetie haki yanyu. Ũguo nĩguo tũgwĩka na gũtongoria mũrũrũngano ũrĩ gũkorwo Kenya ĩno wa waru. No mbere tũtaneka mũrũrũngano twĩre ambunge itũ macoke harĩa mbunge wiki ĩno marie coke twĩre deputy president oguo ararĩrĩire arĩmi a kahũa na arĩa angĩ Nyandarua ĩna kĩrĩro oke ikare thĩ na arĩmi a waru na ndakagerere ambunge kana agerere arĩmi a waru wenyewe amathikĩrĩrie igue kĩrĩro kĩao na athikĩrĩria fact andũ a waru megũkena. Na tondũ deputy president Mheshimiwa Rigathi wa Gachagua nĩ mũthikĩrĩria mũno rĩ nĩ ikaraga thĩ agathikĩrĩria nyona nginya akeo ya noti nĩ ekũmũigua na nĩ egwĩka kaũndũ. Thank you. Asante. Chege Kahauni reke tũkinyie hau nĩgetha Njoroge wa Gĩthĩnji nake akorwo na ndagĩka cigana ũna cia gũcira na Mheshimiwa Kong'o Smart Wanjikũ MCA wa kuma itũra rĩtagwo Kĩamwangi Kiambu County. Niĩ na niĩ njĩtagwo Kamau wa Kang'ethe na ndinogaga kuga atĩ ti ta gũkũ kumago.